Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka o ringi ndeto cia Ruth wa mamu na ex wake Martin Wajanet ni icokete tunwe-ini twa macambiki mao na rita riri ni thutha wa Ruth wa mamu gukorwo akirekereria rwimbo rweru ruria rurathie na mbere na gwika wega na rwimbo ruria rwagituma Martin Wajanet kana ex wa Ruth wa mamu akorwo agiukirirwo na njira nene muno itana kunengereria ndeto ici tore cia tukinyira njitikiria tu ndenyihitie muno gucokeria ngatho cia mwanya ndu wa guthie na mbere kunyitanira na ithwe niguo kamukira ndeto iria ira trend guku nenda-ini. Ruth wa mamu ndukoni ni hituku ni arakorirwo akirekereria rwimbo rweru ruria rwamukiritwo na njira nene ni macambika ake kuona ni mararukenerera na njira gwika TikTok challenges na ni undu wa uguo rwimbo ruru rwa Ruth wa mamu thiini wa ndukoni ni kuma rurekererio ni rwikite wega na rukimathira makiria ma views nuthu milioni kindu gitumite macambika Ruth wa mamu mokirire Martin Wajanet kugerera nenda ciake cia ukinyaniria ari most of them makoro makiaguta mwena uyu wa Ruth wa mamu na gukinya kuria kwa Martin Wajanet kuria makoro makimunyugutira ciugo nditu kuona aingi matikire makihona kironda kia ndigano ya Martin Wajanet na Ruth wa mamu na makoro makiandikira Wajanet makimwira ati thenge wa maria mothe ana hitukiria Ruth wa mamu she still winning ta uyo kwandikira Martin Wajanet akimwira pale YouTube ya Ruth wa mamu ni Neve song tuko 550k views kasikie vibaya na huko to more winning Ruth wa mamu congratulations girl. No uyu nake akorwa akiandikira Martin Wajanet akimugutha na comment eno akimwira wivu itamaliza watu ni Neve imeuma watu. Comments icio nicionekana gukinyira Martin Wajanet no ndanonekana gukenio nicio ona hanini kuona andu acio makono makimwagira hadafu thiini wa social media ciake kuria makoguaga o hingo aikia posti makimurumania na ndeto ici cikigie rwimbo ruru rwa Ruth wa mamu ruria rwagikorwo rugika wega muno mwena wa social media through gwikirwo challenge na kuria kwa YouTube ni turona rumathite views rukirora milioni imwe na niho Martin Wajanet akorwo akionania ati wona ni guoka kuri ndeto ciake na Ruth wa mamu wenda kagua and he will never apologize ni undu wa matua make na u niguo agicokeria riothe makumutindikagira comments cia kumunyururia na cia irumi akimwira ati gutiri undu woka guwe na akorwo akimakuotera gicigo giki gia thimo 2611 kiria agikorwo akimaguitheria no andu acio matinagi kionekana gukirira hau na ni mathie na mbere na kumunyugutira comment makionekana ati nima nginya muthi uyu matikire makihona kironda kia ndigano eno ya Martin Wajanet na Ruth wa mamu no uria tungikiuga ni ati tungicongratulate Ruth wa mamu ni kuona rwimbo rwake rwa ni Neve ni rwagika wega na mureke Martin Wajanet athie na mbere na kumatha utonga wake na guikara kamuturire gake no ithuothe twicokaniririe ni muthi wa Dithemba tutige mwaka uyu thutha tukimatha maundu mangi mega na manene mwaka ukite wa 2024 tugukinya ici hau tutigucitenderithia makiria tucamanie na wa next video.